Giki nikio githagathago kiria kigumeire wabici ya spika wa Nairobi Beatrice Elachi miaraho. Nyanake iria kuratuika cigutumitwo ni atongoria amwe bunge-ini ino ciathararia thayu na iguru ria uguo mafunja metha ite ona thimu cianango makienda kuhamurithia Elachi. Elachi ekurokete gucokereria wabici-ini ta spika wa Nairobi thutha wa guikara nja ihinda ria mieri 13 kuma riria ahamurithirio. Gavana arahurire thimu aranjuria mwarumu uguo niki aranjira ndakwenda kuona atumia makirumu coka wabici na koguo ndirenda gucokeria gavana ngatho. Elachi augite gitumi kinene gia gucoka ni gukorwo igoti-ini riaugire ndarutirwo wabici-ini na njira iria yagiriire na kuga thina munene ni utongoria wa bunge ya county uria rauga niguo wacungiriirie kurutwo gwake. Riria githagathago gitumukire nyanake icio cigwithaite na ndogo ya guita maithori cing'ethanire na aria maranyita mbaru Elachi undu uria Elachi arauga ubangitwo ni atongoria bunge-ini iyo aria matarenda acokio utongoria-ini. I'm staying put. You can't tear gas and make everyone. I am here as a team leader. Team leader dies with the team. You don't run away from war. You beat war until you agree on how. Thutha wa wanangi ucio munene Elachi ni atongoririe MCAs nginya thiini wa bunge kuria atongoririe giikaro kia hwaini gutari na MCAs aria maranyita mbaru mutongoria wa aria aingi Abdi Guyo. Giikaro kiu gitinaikara muno na Elachi agitiria akiuga amwe ya aruti a wira matiuma kuo na riria acokire wabici-ini marua ni mekwandikitwo ma kuhagura mutongoria wa aria aingi. Kuhagikwo kwa mutongoria mweru wa aria aingi kwaya gucungiriria haranio cikaro-ini cia rucio. Ni nyumba ya mawatho na mitaratara iria muthenya wa muthi igaruritwo na gutuika nyumba ya haro na ngucanio na macungirira mayo ni kurutwo kwa mutongoria wa aria aingi thiini wa kaunti ino ya Nairobi nake spika akiuga na igite kuguru thi ndekuma giti-ini giake. Ngiribotera Inooro TV gitagwo muitiriri wa Wangari.